Gikuyu akiuga kururiago nini na ningi murega akirwo ndaregaga kihetwo. Itura-ini ria Muthengira wa dini ya Igomete nikuo turacemania na John Mwangi wa Kahora, uria ni muthuri wa miaka 51 na umwe na gatagati-ini ka miaka eno yake miaka 33 no ta kurira yoreire thi kuona yari ya uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Mwangi uria ni ithe wa ciana 5 aratutariria uhuthiri wa njohi bangi gatagati-ini ka ndawa ingi ya wambiriria ari na miaka 10. Ndeto iria mathomo make ma thukuru wa muthingi mario marito na ndanjire ndi wa miaka minini muno, ndanjire ndi wa miaka 4 na tondu njohi yario within ndanjire na njohi ra murati na ndawa miaka 10. So ngithi na mbere ndathi my primary school ngithi na mbere na kunyua nginyua, then performance yako ikenjia guthie thi tukenjia kwitania na aciari along the way. Na thutha wa kuingira thukuru-ini wa thekondari maundu ma Mwangi magithuka na makiria kuona ni kwari no huthu wa kuona ndawa ici. So ngithi high school nayo ndio graduate tena riu ndio hatu ajire kunyua ethano. Then from there na mahinda rĩrĩ othe gũtieciragia kĩrĩa ngatuĩka ona nĩ tondũ ndi hakiri ciakwa ciarĩ njohi-inĩ ciarĩ horo wa na ndio ndĩ form 2 ndio twajire nginya kunyua bangi. So ndarĩkia my level ndia performire wega ndacokire ngiona wira gwa borithi. Mwangi atariirie thutha wake kuona wira na gutuika abithaa wa borithi ni ndeto ingi acenjirie muturire wake, no indi uhuthiri wa ndawa ici ni wakirukitie njano ona thingi wa guikara agithamagio ceceni-ini itiganite cia borithi, no muthia harikiriirie na gubutwo wira. Anene akwa ni mamonire ni gutiri wira ndiraruta and kwa na inegene ringi muno kwanjia kuhitania mara ni hudu transfer mara ni heiro ginya warning letters mara ngarigwo ndike kari kiuru. What is wrong with me? Tondu ndona tari kuonerwo ndironerwo no ti kuonerwo ena mona ati ni okinidi ni ndanywa njohi ga guthi wira. So riu gugithi na mbere uguo then riu nditute wira college gauta wira Kapenguria gauta wira Nairobi. Riu Nairobi riu nikuo ndagraduate tena ngituika peddler. Ni kumana na ndeto ino mundu wari mwega na wa bata acokire gutuika moru maitho-ini ma muingi ta uria aratariria. Develop depression ngiona riu muturire ni wajia kurehe ngianjia riu ndo ndaciragia I wish I can die. Riu ndeyogia kabanguite tuikarage na yani joyo tuikarage na nduke tuikare na Ngai tu okuria ikaraga nigetha at least tondu ndonaga atiriri everybody uti kindu kiari kiega muturire-ini wakwa. No indi ona thengi wa mau mothe Mwangi atutariirie ni atiganire na ndawa ici. Ndeto iria aciari yake Simon wa Kahora hamwe na Esther wa Kahora makenereire na njira nene. Kuma ria atigire maundu maciekaga ri ni ndakeneire Ngai na ngimwira ni wega na ngikena muno makiria. Na ikeno giakwa ta muciari ni etha muthe ona ndingikwa itareo kuri mundu muci uyu to ni agerete gutuika mundu hari ni mundu ungihokeka. Mwangi ningi niongereire na kuga ati kuguciririo ni arata kwenda ikeno gatagati-ini ka maingi ni mamwe ma maundu maria maracungiriria mbeu njithi aingi kurika irima-ini ria uhuthiri wa ndawa ici cia kurebia na hani ari na rietana kurio. Gutiri mundu angicenjia. Change is always there with a lot of support and willingness ya gucenjia. Itua ria Mwangi wa Kahora gukorwo agitiganiria uhuthiri wa ndawa cia kuhuguia arauga niritemete itemi nene hari kugacira kwa muturire wake. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Muthengira wa dini ya Igomete kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa wira.